Haya twambiririe kuruga ndirona ugiukite sorry geithania Murega aroria Kameme TV njitagwo Karori Karitha waririe na Rose na ndutawira na company tagwo Rose Events ĩrĩa na department ya mukawa tagwo Hotel Rose na nikio tukite guku nigetha tumuthomithie kuruga the simple way niguo umuthi ndirenda tukorwo tukiruga na watwira turaruga soft pancakes umuthi turaruga soft pancake turenda ki na ki tukubatara mutu mutu tukubatara gikombe kimwe umuthi ti orwaija tondu ndarega nginya matumbi tukubatara matumbi matatu tukubatara sukari gikombe ta giki niguo sukari quarter sukari quarter iria gikombe kimwe mutu ndoiga ni gikombe kimwe ota giki na quarter iria gikombe kimwe sukari quarter sukari quarter uthimagwo na ki ona gikombe giki twathima quarter ya gikombe giki twathima gikombe giki umuthi nikio ndoka nakio na mutu gikombe kimwe na quarter na mutu gikombe kimwe na quarter na matumbi matatu na maguta ni undu wa kuruga niguo yes tuanze twambiririe na mutu twikire mutu witu gikombe kimwe na quarter tugukorogera niguo tucoke twike sukari witu quarter ho tutukanie mutu ucio wega tukania tucoke matumbi maitu na mutu mahurira handu hangi mara matatu tumakoroge tumaitirire mutu-ini uria tutukanie then iria riria ritu gikombe kimwe riu tuthi tukiongagirira tugitukanagia mutu uria njokere twekira mutu gikombe kimwe na quarter twacoka twekira sukari quarter twatukania twacoka twahurira matumbi matatu kando twacoka twaitirira mutu-ini twairia twatukania twairia twathi tugikiraga kahora nginya mutu ucio unyitane okay uguo tu kaundu kahuthu ni twarikia no mutukanio ucio no igwa haria twathi uguo andu mekunjira kaundu kangi handu na hau uti handu hekirwo mai uti handu turahuthira mai ai kuria gutairia na niguo riagire goro tungia kuhuthira iria no tuhuthire mai no kabairia no kiria tukwendaga ni tukwendaga turute kindu kiega na kindu kingi ukienda kuruga pancake njega kaune gakwendete kukura uhuthire mutu wa self raising ucio ni uriku ngai self raising wathi supermarket ni ukuona jorie self raising no mutu wa savasi lakini ukoragwo na baking ya guo kando haya jorie self raising oria self raising kana wina baking wako ni kurigwo utukanitio ukoragwo na baking ya guo kando na ti uria wa mandathi self raising no yo ya mandathi turaruga na ina baking thiini all right haya twauga gikombe kimwe kia mutu na quarter tucoke matumbi matatu ugutha na sukari quarter wambe utukanie mutu na sukari quarter watukana uhure matumbi kando umahure ucoke utukanie watukania ucoke wambiririe gwikira iria kahora nginya unyitane tuthie kuruga riu 90% kabisa tuthie riu kupika mutu uria witu twatukania the solution iria yatukana ri no guitirira pani-ini na ni ri githimi no ukorwo ugikorwo na giciko kiki gitagwo giki tusavaga nakio ri mundu ni arumaga nakio niko gathondeka ka pancake gekuiganira pani nyingi ugukaruma na giciko kiria uitirire spread hindi yo ri wambe heat pan yaku okay ni hau gukaga riko tume heat ucoke umikire tumaguta tunini uitirire spread ucoke riu weka mutu gaku na giciko uitirire niguo spread ona giciko giki urekira nakio then ukiruge kanyamu gaku ahia to gukigarura riu niko gaka kambithie kuhia tutikireherwo mbica ino ni undu wa soft pancakes niyo itagwo mikorogo yes ugitireheire ritwa rinene gututiza soft pancakes riu mundu athi hoteli augaga ndirenda soft pancake ni wena na ni hari hard pancake ri do spreadaga mutu uria ucio the solution ira uma nayo but wamitira ndukome spread ukogwe tigagwa thick niyo hard pancake itigagwe thick no ni kuhia thiini ni kuhia ndi undu wa mutura gukorwo ina self raising ri ri koragwo na ungimerera ni koragwo na tumarima kuria riera rirathire kiukia koguo ni koragwo hite nginya thiini ni uguo tu
pancake ito ya miana eri to gisafu ĩrĩa nĩ ũramĩona harĩa ndũkĩmĩige wega tũmĩone wega ndugĩte nyingĩ ndagĩka icio ciĩtagwo soft pancakes na nĩwakĩona maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere na kũruga tũraruga na Hotel Riri Rose na nĩakiuga ũhoro ũrĩa ũkwendwo nĩ mũtu gĩkombe kĩmwe na nuthu gĩkombe gĩkiũrona haha gĩkombe kĩmwe na quarter ucoke wethe matumbĩ matatũ ucoke ukorwo na cukari quarter utukanie quarter na mutu utukanie arafu uhurire matumbĩ kando utukanie ucoke matukana woe iria wambie guitirira moja kwa moja nginya twekuke riu keria measurements icio citu ri oguo ungiserve na gaciko karia ukiruga pancakes icio ri ukuruta piece 12 cia pancakes. Haya tuthie na mbere tugithie na mbere gakihoka ni urakorwo ukimenya maundu megie kuruga na turugaga muthenya wa Thursday twina Hotel Riri Rose na muthi tugukoragwo tukiruga uhoro muthenya wa Wednesday muthi ni kindona tari Thursday muthenya wa Wednesday tukoragwo tukiruga na Hotel Riri Rose na turaruga uhoro soft pancake twina Hotel Riri Rose pancake ni cia turasavu na ki turaruga na cai haya African tea uria mami ekiraga iria ririo haria iheriria ndiguikeria uguo ndiguikeria riu ri turuge cai tondu cai hena mirugire ni ai we reke ndio kana urugaga gutherukia tu mai na macani ikereria cai gikombe kimwe cai gikombe kimwe nduge nduge nie reke taboruge cai gikombe kimwe goga garani mbili za maji kai goga majani ndani goga sukari toa kuni kidogo ndio kame ukore waitika wewe kuitika ugembu boheta atia ugate uzai waitikire ari waterere kanebu yetagirirwo sayu ito ohia uzai na waitikire ngagwa wahea oh my god haya turuge basi cai gikombe kimwe ungiendaga cai gathaka cai gikombe kimwe na mai gikombe tiguthura ni muko na mai gikombe kimwe cai gikombe kimwe na mai gikombe kimwe iria gikombe kimwe mai gikombe kimwe na iria gikombe kimwe ya kwa yoro wa cai wekire sa mai maku na iria rucio ni cai wake wa mundu umwe wa African tea ucio ni cai wa andu eri ne wena kana karaga iria gikombe kimwe ni wenu watuthinia asa kairia riuma mbea cigana ningiri uririkana twanya mamiara mekuria kafuta na kora kungi ne marakama atwenda maikara wega tirio na maratwaraga tukiruge gikombe kimwe na mai gikombe kimwe kwa sufuria wekerea kwa jiko onago ni hot tungenyuaga iria haya na wekire macani haya iria gikombe kimwe mai gikombe kimwe wikire macani riu hindi o nduigiriire wekerea kwa jiko wacha ishamuke enda ukakamue hapana usiende mai gikombe kimwe na cai na kiria gikombe kimwe kisina ndagika kindu 3 kana 4 gutheruka nime kwa matherukite kwa ungikoo kihuthira gas no ikoo kihuthira tuge makarari give it about 10 minutes rikete okay ria theruka rioka ta uguka na iguru ri uhorie unyihanyihie akone go samore unyihanyihie mwaki no ngiona gakombe ri ugerie kuhurithania niki gitumaga atiriri cai wa baruya ukanunga kuhia etagwo brewed tea brewed niko brew tiko boil niko brew na niguo ndirakuruga tatigani ugukaigua rekendekie wikire cai iria gikombe kimwe kana uri urenda kuruga cai ta ikombe ta tuge cai ikombe 4 wikire cai ikombe na gikombe kia iria na gikombe kia mai mai ikombe 2 na iria ikombe 2 turinyuaga waku weka kwa twahikania nigukuhenia weka kwa moto watherũka rĩ ũnyihirie mwaki ũngĩkona akombe kangĩ wambie kũhũrithania ũguo nĩguo gĩtũmaga ũhũrithanie ndagĩka 2-3 nĩgetha ũcoke na thĩ wacoka na thĩ rĩ gasukari akorwo nĩ gwĩkĩra tũciko twĩrĩ gĩkĩre cukari haya wĩkĩre iria gĩkombe kĩmwe maĩ gĩkombe kĩmwe na macani ũigĩrĩre riko waigĩrĩra riko rĩ wahana ta ũratherũka rĩ woe gakombe
wambe unyihie mwaki wambe unyihie mwaki wega kombe horithania wahorithania ni utiga kwambata ringi okay ucoke woe ucoke wekire cukari uria urecia ni uguo urenda kunyua uhe ndagika ingi cigana ithatu cia gutheruka na kamwaki kau kanini cai cio kiuma hau kunungaga kwina cai macani maria makoma mathirite magathira biũ ona korwo no wende gũmacokia riko matingiuma kĩndũ no macio maku kũringana na ũguo ndaigua no ũruge namo rĩa kerĩ ndaigua mami uga cai wĩtĩkire ngokĩra oka brew macani macio nginya magathira nako gacai kau kakahana kakanunga ka baruya kununga ta ka baruya. Haya nĩ twarĩkia twaruga soft pancakes na chai African tea nguririkania maundu maria twakorwo tukiruga chai ucio twakorwo tukiruga chai gikombe kimwe iria gikombe kimwe no korwo njoi ni iroto kidogo baadaye tukifika hapo tutafika. Haya chai iria gikombe kimwe mai gikombe kimwe wikire macani ucoke wigirire riko wambiririe torenda kwa batari ndukauge urute ngũ kana unyihanyihie mwaki wambie gukoroga kikombe koroga kaende ucoke wikire cukari utheruke ndagika ithatu ununge soft pancakes tukorwo tugiserve na hihi ri kuri undu urenda kwira mwiroreri ukamwira serve hotel Riri Rose kuri undu urenda kwira mwiroreri to ni njoni ukoretwo ugicemania na ciuria nyingi kuri undu urenda kwira mwiroreri no ndimere kono nĩ mathiĩte magĩtũrũmagĩra ngwĩciria nĩ maranote tũraruga tũindo simple tũrĩa tũngĩrugwo na ihenya na gũtarĩ kĩndũ ũretherera gũthiĩ supermarket tondũ akorwo nĩ mũtu no woe hau kwanyu nduka-inĩ na still ũkorwo ũkĩrĩkia kũruga na maũndũ magoka magĩrĩte. Ngĩcabu ndĩre Jesse njĩre Jesse no nĩ ndĩmarĩagĩra that is it. Andeno yakwa nĩ cokete kũneneha mũno nĩ ũndũ wa kũrĩra Jesse haha yika nĩ gũkua ndĩkua ngamine riu nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũkorwo tũkĩrĩa soft pancakes na African tea twĩna hotel Riri Rose na riu ri nĩ weno Jesse karibieni riu nĩ weno na ndĩrona andũ me haha riu me hakuhĩ kũhoria mbica marĩe soft pancakes na African tea na nĩ wakĩigua ũhoro ũrĩa werũ wa mana ugachukania cai aigua atĩa wow ũyũ ndawĩiguĩte kũndũ kwarĩ gwa itonga kũu gwitũ gwetagwo kwao ndariga ũkai wa cai wao camaga tugathiĩ na mbere na kũruga rĩu rĩ mũndũ angĩenda to nĩ ũrugaga indo nyingĩ na nĩ ũkoragwo na hoteli mũndũ angĩkuona atĩa twĩkũrĩa mũciĩ wĩtagwo wa Maragwa njĩra ya gũthiĩ na thibitarĩ mũkawa wĩtagwo Hotel Riri Rose kũu nĩkuo ũngĩtuona na nĩ tũrutaga wĩra mũingĩ tondũ nĩ twĩkaga catering nĩ twĩkaga ya birthday ya get together cia mathiko ya mohiki ona ya mahoya watwĩta no tũgoka tũkũrugĩre ona wangĩciona wĩna ageni ikũmi nĩ tũgoka tũkũrugĩre na ũhiki waku no tũgoka wanjĩta no ngoka niĩ kwanja ngoka ndĩ wothe kabisa na namba itũ ya mũndũ ũngĩenda gũtũnyita nĩ 0720 3655 92 0720 3655 92 na harĩ ĩngĩ 0724 614 474 Facebook ugatuona na Hotel Riri Rose kũu nĩkuo ũngĩtuona. Thank you mũno Hotel Riri Rose nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũkaga wenda kũgeithia ũũ ingĩakũgeithia kũrĩa rĩu nĩ ngoretwo na macambiki matũrũmĩrĩire mũno angĩci na marakena mũno kwĩna mũndũ wĩ Nyĩrĩ kwĩna mũndũ wĩ Nairobi ĩno kwĩna mũndũ ndĩmagwete he madam wĩho wĩ Nyĩrĩ wĩtagwo Ruth Kariuki he madam wĩho wĩ gũkũ Nairobi wĩtagwo Jane Mwanaisa Mwanaisha he mwarimũ weho wa gũkũra gwitũ Marawi wĩtagwo Johnson Njoroge wa kũrĩca gaki Mwanaisha nĩwe arugaga samosa za miwa ngwĩciria nĩ arĩtwĩra tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ wake rĩu gũtirĩ haro nĩguo tondũ ti machakura nĩ irio araruga thikũ ici aruga kĩririkana mũtumia wakwa kĩrĩ ha Grace Wambui mũkaga nake kwa Lilian and Los. Thank you mũno Hotel Riri Rose nĩ ũndũ wa gũka ngakũririkania atĩ no tũrĩthiaga na mbere na kũruga na nĩgetha ũkamenya maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ ũrugi witũ na nĩgetha tũtige gwĩrwo tũraruga macakura